Thoko ya Gikomba guku Nairobi nĩ mũnyiginyigi munene wa wonjoria guku bũrũri-inĩ, kuona nĩ heanĩte mweke wa kĩwonjoria kũrĩ makiri ma andũ arĩa mathiaga kũgũra indo cia kwendia thoko-inĩ ĩno. Na umwe wa mabataro marĩa onjoria aya makoragwo namo nĩ gwetha mbeca iria mabataraga cia kũhũra biacara na kana motungata ma bengi kũrĩa mangĩigithia mbeca ciao. Give a round of applause. No rĩu onjoria aya nĩ makũhũthĩrwo nĩ mũrigo ũyũ thutha wa bengi ya Kingdom kũhingũra rũhonge rwerũ mwena ũyũ, bengi ĩno ĩkĩrongoreria onjoria nini na arĩa a gatagatĩ-inĩ. It is vibrant hub steering business with micro businesses and small enterprises that form the backbone of our economy, and our decision to establish a presence here underscores that dedication. Rũrũ nĩ rũhonge rwa 20 rwa bengi ĩno. Mũrũgamĩrĩri mũnene wayo Anthony Buru akiuga atĩ bengi ĩno nĩ hotete kwarĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũhota kũnyitĩrĩra ahũri biacara nini na gĩkĩro gĩa gatagatĩ-inĩ, na ũguo nĩ kũhota kũgĩa na mĩriona thoko-inĩ ya Gikomba. We know that great things have come from Gikomba, and so coming to start to work with you, we see that it is our commitment to work with entrepreneurs to grow all the way to the top. Kũhingũrwo gwa bengi ĩno no ũmwe wa mĩbango ĩrĩa bengi ĩno ĩgathĩkĩte nĩguo kũhota gũkinyĩra andũ aingĩ makĩria, na hamwe na ũguo bengi ĩno no ĩkĩrĩire ũritũ mũnene harĩ ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu. The occasion marks a great chapter in our commitment to work with and serve and empower entrepreneurs in this country. And entrepreneurs begin here. We say that we are the MSME bank, the micro, the small, and the medium. And from medium, we then go into large. Ũramati wa bengi ĩno ya Kingdom ĩrĩa hau gabere yoĩkaine ta Jamii Bora wehokeirwo bengi ya Cooperative kuma mweri wa kanana mwaka wa 2020, na rungu rwa ũramati ũyũ nĩ hotete gũthondeka ũtonga wa ciringi bilioni 36.7 na kwandĩkithia baita ya ciringi milioni 655 mwaka mũthiru. Na ũrũgamĩrĩri wa bengi ĩno ugĩte atĩ no gũthiĩ na mbere na gwetha njĩra cia kwandandũra motungata mayo. The Kingdom Bank has a solution for you as you do business to encourage the people here, and this is also for our staff to save. We have good interest rates that are tailored to savings plans that will suit you. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Round of applause. Gikomba branch is now officially open.